University-inĩ wa Masai Mara nĩ kwa atongoria amwe kuma kauntĩ-inĩ ya Narok maracemanĩtie kwarĩrĩria ũrĩa megũtigĩrĩra arutwo othe nĩ macoka thukuru. Thukuru nyingĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ cirerĩkana cirĩ na arutwo aingĩ makĩria, noguo nĩ harabatarania mĩbangĩre mĩega gũtigĩrĩra mĩtaratara yothe ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo nĩ Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ yakinyanĩrio nĩguo kũgitĩra ciana harĩ ũgwati wa gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19. Because of social distancing, you probably need less than 30, meaning that we need a lot of infrastructure. We need a lot of other classrooms. We need more laboratories. We need more dormitories. Aciari marahinyĩrĩrio mambĩrĩrie gwĩbanga gatene gũtigĩrĩra nĩ macokia ciana thukuru ihinda rĩrĩa rĩbatie, noho matikanatenyere rĩrĩa gũtukire magĩetha bithi. Shule zinafunguliwa tarehe 4. Kwa hivyo ni jukumu la wazazi kutayarisha watoto wao, na vile vile pia watajitayarishe kulipa karo. They should prepare to take their children to school. Kamĩtĩ ici nĩ igũkorwo ikiaranĩria na rũhonge rwa gĩthomo gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩguo mamenye mĩanya ĩrĩa ĩbataire gũthingwo mbere ya tarĩki ikinyĩte rĩrĩa thukuru ibatie gũcokereria. So this is why we are meeting. We have not quantified in terms of the funds which will be required, but we have a picture of what is required. This is Abunge a gĩcigo gĩkĩ, ma-MCA, oro hamwe na komishona wa kauntĩ ya Narok na nini yake nĩo megũkorwo marĩ kamĩtĩ-inĩ ici. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.